Ndakoithe murata na muthikiriria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ watũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Nĩ ũrĩ wakorwo na ũndũ wĩtigĩrĩte kana ũndũ ũkũheaga guoya, ũndũ ũcio wakinya rĩ wĩkaga atĩa? Hihi nĩ mũndũ ũtangĩenda mwanane nake tondũ he ũndũ wamwĩkire, mwacemania na mũndũ ũcio rĩ wĩkaga atĩa? Tokorwo nĩ mahĩtia wĩkĩte na nĩ ũkoretwo ũgĩthwo nĩ thigari, rĩrĩa thigari ciakũnyita rĩ wĩkaga atĩa? Mahinda marĩa ũkoretwo ũgĩtigĩra rĩ kana marĩa makũheaga hahũ rĩ rĩrĩa makinyanĩra rĩ wĩkaga atĩa? Na ũhoro ũcio nĩguo tũraria wa ũmũthĩ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ũndũ mwĩtigĩre wakinya. Tũkoretwo tũkĩrora rũgano rwa Jakubu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 32 na tũkona ũrĩa Jakubu agarũrirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa kahinda ka guoya wake, ka maũndũ maingĩ mũno marĩa mamũheaga guoya magũcemania na mũrũ wa nyina Esau. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ageririe akĩhoya, ndamenyaga kana Ngai nĩ aiguĩte na nĩ egũcokia mahoya make, tondũ rĩu rĩ ũyũ Esau ũrĩa aretigagĩra nĩ akinya nĩ kĩambĩrĩria 33 egwĩka atĩa? Ngai nĩ ekũmũiguĩra tha kana ekũmũneana thĩinĩ wa moko ma Esau? Ciugo ici cirandirikania ciugo ciaririo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo akĩarĩria arutwo ake no kũrĩa Johana 16 aramera atĩ 15 atĩ nĩ mũkarehwo mbere ya athamaki na anene na mũcirithio nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ mwega. Mũtikaneciranie kana mwĩyũranie mũkuga atĩa, tondũ kahinda kau gakinya nĩ mũkaheo ũrĩa mũkuga nĩ Roho Mũtheru, tondũ ti inyuĩ mũgakorwo mũkĩaria no nĩ Ithe wanyu ũgakorwo akĩaria akĩmũhũthĩra. Maita maingĩ nĩ tũgeragia gwĩtarania thĩinĩ wa guoya witũ tũkeuria ũndũ ũyũ ũngĩhappen ingĩka atĩa, kahinda kau gakinya ingĩka atĩa. No nĩ tũrona Jesũ akĩmera ti kahinda kanyu ga gwĩcũrania kana gwĩtarania, ũndũ ũrĩa mũkaria kahinda kau gakinya rĩ nĩ mũkaheo nĩ Roho Mũtheru. Noguo nĩguo Jakubu ekire. Maratakuria kĩambĩrĩria 33 atĩ na rĩrĩ Jakubu agĩtira maitho akiona Esau agĩũka ena andũ 400, kwoguo akĩgayanĩria Lea na Rakeli ona ndungata iria igĩrĩ cia airĩtu o mũndũ ciana ciake. Ndungata icio igĩrĩ cia airĩtu na ciana ciacio igĩtongoria. Lea na ciana ciake makĩrũmĩrĩra nake Rakeli na Josefu makĩrigia. Jakubu we mwene agĩthiĩ mbere yao akĩinamagĩrĩra akĩhutagia thĩ maita 7 nginya agĩkuhĩrĩria mũrũ wa nyina. Jakubu tũrawĩtigagĩra, tũraigua guoya ũgathiĩ atĩa Esau, ũyũ Esau rĩu nĩ watira maitho nĩ wamwona ũgwĩka atĩa? Jakubu ekire ũrĩa angĩahotire gwĩka thĩinĩ wa ũmũndũ wake. Na reke njuge atĩ nĩ hinya mũno gwĩciria atĩ ingĩona kĩũndũ kĩna ingĩbĩhwo atĩa, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ũndũ ũrĩa Ngai agagũteithia gwĩka hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio nĩ ũgagũteithia. Andũ manakorwo mena ndereti, ũngĩona mũtino fulani ũngĩka atĩa, ũngĩtwara ngari atĩa, na ndũkoragwo na time ya gwĩcirĩria ũngĩka. Reke njuge maũndũ mahanĩka rĩ wĩkaga ũrĩa wateithio nĩ Ngai gwĩka. Jakubu akĩhũthĩra ũũgĩ kana kwaga ũũgĩ wake rĩ agayanirie ciana o cia gĩcina mũciari, coka agĩcũthĩrĩria akĩona anga nĩ nyendete Recho mũico, reke wa mũthia reke ndĩmũkĩarigie Lea akĩrĩ mũtumia wake na ciana iria nyingĩ na ciana iria ngũrũ, agĩũka second agĩcoka akĩrehe ndungata airĩtu o mũndũ na ciana ciake mbere na amabangire hihi kũringana na wendo wake kũrĩ o. No maandĩko nĩ maratwĩra oneka ũguo athire mbere yao akiuga aya nĩ andũ akwa, whatever comes reke kĩambe kĩngore ĩgĩtana makora, agĩthiĩ mbere yao, nĩguo maandĩko maratwĩra. Na hau nĩ haratũruta ũhoro wega mũno wĩgiĩ kũrũgama na bamĩrĩ citũ, atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrĩ tũnganaga namo my brother na my sister
Esther niwe ndukareka yake family yaku niyo ibere na we niwe withutha ihi rugama mbere ya family yaku thino wa decision yo rameka cia kiwira ri reke family uke mbere thino wa decision yo rameka cia deal ri iri kataga na madukane kiondo ucoke urehere family yaku uru reke family uke mbere noguo niguo jaku kwara turuta aigire ona ndama mabangĩte ũguo rĩ gũthiĩ mbere yao agicoka gĩkondo gĩateithirio gwĩka maduka maragati aturumithirie ũthiũ wake thĩ maita 7 agĩtũngana na mũrũ wa nyina Esau tutiekire ũguo nĩki noguo nĩguo ateithirio gwĩka kahinda kau no ndũrĩa wateithio nĩ gwĩka nĩ Ngai kahinda karĩa wĩna guoya kahinda karĩa wĩtigĩrĩte wĩkĩra no wathie interview yo uramenya gucokia kiuria kinatia uria wateithio ni gwika ni Ngai ika kahinda kau noguo niguo Jacob wekire maandiko maratwira finally magitona na Esau nego guthia ate ni tukona rucio no undu wa maniati ni undu uria mwitigera wa kinya undu uria witigirite muno wa kinya uria ukuyaga wa kinya ika wateithio ni Ngai gwika kahinda kau Ngai akũrathime reke tũhoe tũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra na kiugo gĩaku watwĩra atĩ rĩrĩa ũndũ ũrĩa twĩtigĩrĩte mũno wakinya twĩke ũrĩa watũteithia tũtige gwĩtirania na ũũgĩ witũ no twĩke ũrĩa watũteithia gwĩka mahinda macio ũrĩa wateithirie Jacob gwĩka ũrĩa agayanirie family yake na gĩthiĩ mbere ya family tũteithie tũrũgamage mbere ya family citũ tikano nduke affective family citũ mwathani tondũ tũtirĩ no tũkarũgamaga ithenya-inĩ rĩrĩa ũtũhe cia kũrũgama na tũteithie maũndũ marĩa watũteithia gwĩka kĩhinda kĩu tũtuĩke nĩmo tũrĩkaga na tũkagweterera tondũ nĩ ũhotani waku thĩinĩ wa Kristo Jesũ twetĩkia amen amen Ngai akũrathime na Ngai agwĩkaga ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa time yaku support yaku kũnyitanĩra hamwe nani thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku na nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ Ngai agwĩke wega nĩ thengi mũno bari mũno